Gĩikaro kĩa mũthenya wa mwambĩrĩrio gĩa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri kĩambĩrĩirie na ndagĩka ya gũtĩa mũtigairĩ Johana Ng'eno ũrĩa ũrarũgamĩrĩire gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Emurua Dikirr thutha ũrĩa minista wa kĩgĩna John Mbadi arikĩte gũtarĩria bũrũri ũgwati wa gũthingitha kwa ikonomĩ kũrũmĩrĩra mbara ĩrĩa ĩtũngĩtio bũrũri wa Iran. It is expected that this, the war, I call it madness between now the US, Israel on one side and Iran on the other side, it is likely to affect, impact on us massively if this war what was to continue. Agĩtetera bajeti ya ciringi tiririoni 4.7 ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna, Mbadi nĩathathaũrĩire ambunge ũgwati ũrĩa ũgũmĩire Kenya na mbara ĩno. Thengia ya Iran gũkorwo ĩrĩ thoko ya macani ma Kenya, gĩtarũ gĩkĩ nĩkuo tũgũraga maguta. Ruti ĩrĩa mageragio ya Strait of Hormuz ndĩragereka nĩ ũndũ wa mbara ĩno, noguo nĩ kuga atĩ maguta mahota gũcererwo gũkinya, ũndũ ũrĩa ũgũtũma mambatĩre thogora. Kenya ĩikĩtio kĩgeranio-inĩ kĩa ũhoti wa gũthaka ndama cia ũteti wa kĩmabũrũri na ũbarũthi. Na mwena ũmwe, Iran ĩrĩa ĩrahũrwo nĩ thoko ya macani na ĩcokaga ĩkarehera Kenya maguta, na mwena ũyũ ũngĩ Amerika ĩrĩa ĩrahũrana nĩ yerũhĩirie Kenya ngirimiti ya AGOA ĩrĩa ĩretĩkĩria Kenya gũtwara indo ciayo hatarĩ magoti Amerika. Thank you very much, Waziri. And I Kwĩrica makũmbĩ ma mbara ĩno, minista augĩte atĩ thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu ya gũtirĩrĩra ikonomĩ makĩria mwaka-inĩ ũkĩte wa kĩgĩna. Wa mbere nĩ kwambatĩria ikĩro cia mũtambo wa ũngania wa magoti wa KRA na ciringi birioni 20 nĩguo andũ aingaingĩ maingĩrio ithabu-inĩ rĩa ũrĩhi wa magoti. Kuongerera ithabu rĩa arĩhi a magoti nĩ gũgũthathaũrĩra akenya mirioni 3 mũrigo ũrĩa makoretwo matitikĩte kwa ihinda iraya no na makĩria gũkweheria nyota ya gũkombaga. America is reducing their funding to these multilaterals. Europe, which has been our tradition of financials of IMF and World Bank and all that, is also concerned with their problem in Ukraine. Russia is threatening their very existence. All their resources that they are diverting there. America is now America first. Here we are, seated, Mr. Chairman, thinking that there is IMF and World Bank. The budget is based on high estimates, high projection for ordinary revenues. And yet, the historical facts are that we have not been able to meet even lower targets in the past. Minista na ambunge metĩkanĩire atĩ ihinda nĩ ikinyu thirikari nene na cia matũũra citige ungumania, wanangi na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ iria iraitũrũrĩrwo mĩhuko-inĩ ya aruti a wĩra aingĩ marĩ a mathara na angĩ hatarĩ wĩra wĩ kĩene marutagĩra akenya handũ ha gũkinyĩria mũingĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. I have been a proponent of devolution. And I dare say this, it's not working. I dare say this, it's not working. And you know it's not working. We're only afraid to say because of the politics of the day. It is not working. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.